Pacific Waves Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Shewa ikeno Pacific Waves Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe, mwathani agoshwo. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega Ngai atukinyanĩria na atuhe kahinda kangĩ kega ga kũmũgoca na kũmwambararia. Ndũmĩrĩri yakwa mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, andũ matige kũragana, muoyo nĩ wa Ngai. Kĩrĩa ndĩrenda gũtangatha nĩ atĩ Ngai matu-inĩ arĩ na ruo, nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩka thĩ, na nĩ ithuĩ tũraninana brothers and sisters, ona gũtiramakania mumĩte hamwe, no Ngai arĩ na ruo, nĩ thakame ĩrĩa ĩraitwo thĩ ĩtagĩrĩire. Mwathani agocwo. Ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, njĩtĩra ũcio ũngĩ, na nĩ ndakũgeithia we mũthikĩrĩria wakwa wa Pacific Waves, ngumo na ũgoci icokerere Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo ho. Thengiũ Joseph Mũthee, Ngai akũrathime nĩ kũingĩra, Ngai amwĩke wega o kũrĩa mũrĩ, na mũreke tũhoe na nĩgetha twambĩrĩrie. Tũrĩ mahoya-inĩ, hakikisha nĩ weta andũ atano, na nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno kinyie itũra rĩanyu na o kũrĩa guothe ũrĩ, tondũ nĩ ndũmĩrĩri ya Mwathani agocwo. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakuinua, twakuheshimu, twakutukuza Baba, pokea sifa zote na shukrani, uinuliwe na uheshimiwe na utukuke katika jina la Yesu Kristo. Baba waweza, we waweza, watujua vyema uhaini wako. Bwana, twakuita kwa hii jambo umepeana, na ndio uweze kutuondolea roho ya wivu, roho ya uaji, roho ya madharau, roho ya kutoelewana Bwana, maana uriumba mtu mfano wako. Mwathani Ngai torĩa tũraga muoyo, ingĩra tuco tuothe, marima mothe Mwathani, wambararia andũ aku Ngai, maikie maitho mao na igũrũ, mamenye nĩ warathimaga na mũndũ oimaga nda na kĩrathimo gĩake, nĩgetha mũndũ arũgame harĩa he hake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, amũkĩra ngumo na ũgoci, amũkĩra gĩtĩo gĩothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sema amen pamoja nami mahali huko kama unanisikia, maana hii ni sauti tu, ninanena, mimi ni chombo, na Bwana anitumie apendavyo niweze kufikisha hii ujumbe mahali itafika katika jina la Yesu Kristo. Ninashukuru Bwana kwa kunipa sauti, ninashukuru Bwana kwa kunipa nafasi, ninashukuru Bwana kwa sababu ni yeye mwenye yote. Bwana asifiwe. Kabla niingie kwa Biblia, umewacha nikukubuse ya kwamba Bwana alikujua kabla kusaliwa, na mtoto yoyote utoka kwa tumbo ya mama yake na baraka zake. Bwana asifiwe. Mungu amekasirika kwa sababu kwa nini tunaua? Kwa nini watu wanauana kimwili, kirohoni? Bwana asifiwe. Kwa nini unatamani baraka za mwenzako? Kwa nini unasikia wivu kwa sababu ya huyo mwingine? Sikia pamoja nami hapa na uweze kuona ya kwamba hata wale wako na mali wanatamani mali ya wale wadogo, na hiyo sio mapenzi ya Mungu. Haleluya. Biblia inasema kinaganaga, na ndio naenda kukusomea kwa lugha ya Kikuyu, na ikiwezekana utasomewa kwa lugha ya Kiswahili. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha niseme katika 1 Kings 21 kuanzia 1 mpaka 25. Ni kubwa lakini nitakusomea. Bwana asifiwe. Na nikimalizia utasomewa kwa lugha ya Kiswahili. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko marauga atĩrĩrĩ,
na ruga yakwa to nio ndaheirwo Ngai ndwarite ruga-inĩ ĩyo na mahĩtia reke thome nigetha hote gũgũthomera wega. Bwana asifiwe. Maandĩko marauga thĩinĩ wa 1 Kings 21 kuanzia 1 mpaka 25. Hallelujah. Na rĩrĩ thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Nabothu Mũjezireeli agĩkorwo arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ warĩ kũu Jezireeli gũkuhĩ na nyũmba ya Ahabu mũthamaki wa Samaria. Nake Ahabu agĩkĩaria na Nabothu akĩmwĩra atĩrĩ, he mũgũnda waku wa mĩthabibũ ndĩũtue mũgũnda wa mboga nĩ ũndũ nĩ ũkuhanĩrĩirie na nyũmba yakwa, na niĩ nĩ ngũkũhe mũgũnda ũngĩ wa mĩthabibũ mwega gũkĩra ũcio waku ithenya rĩaguo, na hihi ũngĩona arĩ wega rĩ ndakũhe mbia. Hallelujah. Ota ũrĩa thogora waguo ũigana. Nake Nabothu akĩra Ahabu atĩrĩ, Jehova arothũra ingĩkũhe ũgai ũrĩa ababa mangaĩire atĩ ũtuĩke waku. Nake Ahabu agĩkĩinũka gwake mũciĩ ene kĩeha mũno na aiguĩte ũũru nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio erirwo nĩ Nabothu Mũjezireeli, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ndingĩkũhe ũgai ũrĩa mababa mangaĩire, na agĩgĩkomia gĩtanda-inĩ gĩake arorete rũgito akĩrega kũrĩa irio. No rĩrĩ Jezebeli mũka agĩthiĩ harĩ we akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũigue ũũru o ngoro yaku ũkarega kũrĩa irio? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ kwaria njarĩtie na Nabothu Mũjezireeli ngamwĩra atĩrĩ, he mũgũnda waku wa mĩthabibũ na niĩ ngũhe mbia, na kana ũngĩona arĩ wega ngũhe mũgũnda ũrĩa ũngĩ wa mĩthabibũ ithenya rĩaguo. Nake anjokeria atĩrĩ, ndingĩkũhe mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ. Nake Jezebeli mũka agĩkĩmwĩra atĩrĩ, na githĩ tiwe mwene ũthamaki wa Isiraeli, gĩũkĩre ũrĩe irio na ngoro yaku ĩkene. Mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ wa Nabothu Mũjezireeli rĩ nĩ niĩ ngũkũhe. Tondũ ũcio Jezebeli akĩandĩka marũa akĩmekĩra rĩtwa rĩa Ahabu akĩmacinĩrĩra rũũri rwake igũrũ. Namo marũa macio akĩmatwarĩrĩria athuri ona anene arĩa mathurĩtwo a Nabothu matwaranĩtie na Nabothu itũũra-inĩ rĩao. Namo marũa-inĩ macio rĩ andĩkĩte atĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro wa atĩ andũ mehinge kũrĩa irio, nake Nabothu mũmũtue ta arĩ mũnene thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Mũcoke mũige andũ erĩ arĩa aganu mũno mbere yake, nao marekwo matuĩke aira a kũmũthitaka, moige atĩrĩ, nĩ ũrumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Mũcoke mũinyite mũmũtware na kũu nja ya itũũra, mũmũhũre na mahiga nyuguto akue. Nao andũ a itũũra rĩao naguo ũguo nĩ ta kuga athuri ona anene arĩa matwaranĩtie nake itũũra-inĩ rĩu magĩka o ta ũrĩa Jezebeli arĩkĩtie akamera meke. O ta ũguo marũa mandĩkĩtwo macio amatwarithĩirie magĩkĩhunjanĩria ũhoro andũ mehinge kũrĩa irio, nake Nabothu makĩmũtua tarĩ mũnene thĩinĩ wa andũ. Ningĩ andũ acio mathurĩtwo aganu mũno magĩgĩtonya ho magĩikara thĩ mbere yake, nao andũ acio aganu magĩtuĩka aira a kũmũthitaka, magĩgĩthitanga Nabothu mbere ya andũ acio makiuga atĩrĩ, Nabothu nĩ arumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Agĩkĩnyitwo akiumio na kũu nja ya itũũra, nake akĩhũrwo na mahiga nyuguto agĩgĩkua. Thutha ũcio hagĩkĩrekio
hagikirekanio he Jezebeli akirwo atiri Nabothu ni ahuritwo na mahiga nyuguto na ni akuite nake agigikinya na gugikinya ati Jezebeli aigua ati Nabothu ni ahuritwo na mahiga nyuguto na ati ni akuite ri agikira Ahabu atiri ukira wigwatire mugunda wa mithabibu wa Nabothu Mujezeri o ucio aregire gukwenderia na mbia utuike waku ni gukorwo Nabothu ndari muoyo ni akuite na gugikinya atiri Ahabu aigua ati Nabothu ni akuite agigiukira niguo aikuruke athie mugunda wa mithabibu wa Nabothu Mujezeri akamwigwatire akawigwatire utuike wake na riri ndumiriri ya Jehova egikinyira Elija Mutishibi akirwo atiri ukira oikuruke ukore Ahabu muthamaki wa Israeli uria uturaga Samaria atiriri riu mugunda wa mithabibu uria urare wa Nabothu aikurukite akawigwatire utuike wake nawe ukierie nake ukimwire atiri Jehova oigite githi ne woragana ona wegwatira kindu kinene ukierie nake umwire atiri Jehova akiuga o handu hau ngui iraconeire thakame ya Nabothu no ngui igaconera thakame yaku o nawe nake Ahabu agikiuria Elija atiri wetho yakwa agawiguka nake agicokia atiri ni ngukorete ni undu ni witwarireirie wikine wa maundu maria monagwo mari moru ni Jehova atiriri ni ngukurehithiria uru ugucokerere njikare tari guhatithia uthire biu na nine Ahabu mwana o wothe wa kahii uria ngombo ona uria utari ngombo guku Israeli nayo nyumba yaku ndimitwe ota nyumba ya Jeroboamu wa Nebati ona nyumba ya Basara Ahija ni undu wa uria uthirikitie ukandakaria na ugatuma andu a Israeli mehie ona ho ha uhoro wa Jezebeli Jehova agikiaria akiuga atiri ngui ikarira Jezebeli o hau roirigo-ini rwa hinya rwa Jezebeli na riri maundu ma Ahabu uria ugakwira itura-ini ria itura-ini akarira-ini akarika ni ngui onake uria ugakwira githaka-ini ri akarika ni nyamu cia riera-ini muhari wa muico no ti theru gutiari mundu ungi ona umwe wetwarireirie wekine wa maundu maria monagwo mari moru ni Jehova ta Ahabu ni undu wa kuhatiririo ni Jezebeli muka. Haleluya, Bwana asifiwe, Mwathani agocwo. Jesu aheo goci mathaa no mae kunjitikiria tuthome na Githweri no ni atiriri ndirenda gukwira atiriri ihinda riri turi nario ri ni ihinda Mwathani ari na ruo ni ithui ombite ta andu ake ni ithui atuhete nafathi ni ithui Jehova Ngai ehokeire gutwara ndumiriri iria njega no kiria kiragirie turugame ri ni kwiririria indo cia ucio ungi. Mwathani agocwo riria njirigite haha ri ndaragia uhoro wa atiriri ni thiko ya atumia. Mwathani agocwo yari muthenya wa kuga atiriri ni wa atumia. Mwathani agocwo na ngiaririria muno ngira atumia atiriri tuombirwo ni Ngai nigetha tuteithagie athuri aitu. Mwathani agocwo Biblia iradirikanagia atiriri ati Adamu ahetirie ni tondu wa mutumia, Ahabu ahetitie ni tondu wa mutumia. Mwathani agocwo ndenda kuga atiriri
Ahabu nĩ akinyĩte mũico na tondũ nĩ imwe mũgũnda nĩ Nabothu na akĩigua mũgũnda ũyũ nĩ wa Nabothu na ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka ona Nabothu arĩ mũnini no akĩigua atĩrĩrĩ ndarĩ ũndũ angĩka. Bwana asifiwe. No nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa akinyire nyũmba agĩcũrania gwĩka atĩa tondũ no ende mũgũnda ta ũcio wa Nabothu na Nabothu nĩ amũgirie athire oro ũrĩrĩ na agĩkoma na akĩigua ndekwenda kũrĩa. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ Nabothu nĩ oragirwo na Ahabu nĩ ahũthĩkire na Jezebeli mũtumia wa Ahabu nĩwe wathondekire njĩra. Nĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Mwathani arĩ matu-inĩ aracũthĩrĩria kona atĩrĩrĩ tũtiraiganwo nĩ kĩrĩa tũhetwo. Mwathani agocwo. Tũraingĩra nginya mĩhuko ya arata aitũ tũkamatunya indo iria menacio twaremwo nĩ kũmatunya tũkamoragithia. Mwathani agocwo. Mũndũ akarora akona kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo akaigua ndũgũthiĩ na mbere tondũ we ndarahota gũthiĩ na mbere gũgathiĩ nĩ waigua ti hĩndĩ kwambĩrĩrio kũhoywo mahoya mohinga mahoya ma kũragana. Andũ makehinga makauga nĩ tũthiĩ fasting na matirathiĩ fasting ya Ngai marenda gũkũnina. Mwathani agocwo. Ndenda kuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ndĩrakinyia we wĩna matũ ũigue na waigua wĩrĩ ũcio ũngĩ Jehova ti mũkenu nĩ tondũ ndakũmbire agĩkũhe indo ciakwa kana niĩ ngĩũmbwo ngĩheo indo ciaku. Mwathani agocwo. Tũracenjia ndũmĩrĩri niĩ ngenda ciaku nawe ũkenda ciakwa ndaregana ciakwa ũgathondeka njama gweciria ũrĩa ngũkua. Mwathani agocwo. Mwathani arauga atĩrĩrĩ nĩ thakame nyingĩ ĩitĩkĩte ĩtagĩrĩire gũthira ndoka kũgũkania tiga kwĩrirĩria indo ciene nĩ tondũ wĩ mũrathime na we wĩ mũndũ unique na wĩna kĩrĩa gĩothe ũrenda. Hallelujah. Ũngĩingĩra ũthome thĩinĩ wa Mathiũ ithathatũ mũhari wa 33 maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ ũcarie ũthamaki wa Ngai na indo icio ingĩ ciothe nĩ egũkuongerera. Mwathani agocwo. Ũrĩa wanoya Bibilia na agĩka practical nĩ onaga wacarie ũthamaki wa Ngai Ngai nĩ akuongagĩrĩra Ngai nĩ akũgitagĩra ndũrĩ na security yaku ndũrĩ na kĩndũ gĩaku no Ngai nĩ akuongagĩrĩra. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthamaki ta ũyũ wa gũkũ bũrũri ũyũ ndĩrĩ nĩkĩ angĩendage nĩkĩ kĩu angĩthi kwĩrirĩria kwa mũthĩni atangĩkorwo nĩ ngoma ũmũhatĩrĩirie nĩgetha oragwo. Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩu ũrerirĩria kwĩ mũndũ ũrĩa wĩ thutha waku mũndũ ũtarĩ na kamũgũnda kangĩ mũndũ ũtarĩ na gakari kangĩ mũndũ ũtarĩ na kabiacara kangĩ nĩkĩ kĩu kĩratũma ũigue no akuire nĩgetha ũikare wega. Mwathani agocwo. Kũrwaga kũhana ũguo kũrĩ we ũkũnjigua na we ũkũbangĩte kũragana Ngai arokũgarũra na nĩgetha gwĩke wega. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ kĩrĩro kĩrĩ na Roho Mũtheru nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩa angĩtuĩka tũhetwo mũteithio gwĩtwo Roho Mũtheru na nĩ tũmenyaga wega twaturia marurĩ nĩ atũiguaga. Mwathani agocwo. Na arĩkia gũtũigua agatũrehera indo citũ iria tũretia kwĩ baba. Mahoya maitũ no mage gũkinya kũrĩ Ngai kũringana na kĩwango kĩrĩa tũrĩ no Roho Mũtheru nĩ amoyaga akamakinyĩria Jehova na mũcaya ũtangĩgweteka. Andũ aya nĩo waheire andũ aya no anjĩ ndĩmathaithanagĩrĩre kĩmekĩre Ngai manengere. Mwathani agocwo. No andũ aya nĩo mariganĩirwo atĩ Ngai ndacũngaga. Mwathani agocwo. Ona woraga ũtukũ Ngai no arakuona. Mwathani agocwo. Tareka twambe tũcoke thĩinĩ wa tekinoronjĩ ĩrĩa twĩnayo tuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ haha kametha-inĩ gaka ka Pacific Wave na ndĩ thĩinĩ wa America na andũ arĩa me Kenya na thĩ ici ingĩ ciothe nĩ maranyona nake Ngai witho rĩake rĩraraga rĩkĩona nĩ kũrĩ tarona. Mwathani agocwo. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona ũndũ ũrĩa ũhithĩte ngoro-inĩ yaku ũbangĩte nĩ ũgeka Ngai no arawona. Mwathani agocwo. Ndoka gũgũkania ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ gĩa na meciria mega eheria meciria ma nyamũ eheria meciria ma tamaa nĩ tondũ ona korwo woraga njĩraga andũ atĩrĩrĩ ona korwo mũndũ anina ciana ciakwa ciho kamũira ũkinyĩrwo nĩ indo ciakwa ciana ciakwa nĩ ciũ indo ciakwa. Mwathani agocwo. Rĩu kĩrĩa Ngai akũhete iganwo nĩkĩo. Mwathani agocwo. Tondũ thutha wa Nabothu gũkua Mwathani agocwo Ngai ndarekire
Ahabu athiũrũrũke mũgũnda atamũtũmanĩire. Mwathani agocwo. Na Ahabu arĩkia kuona mũnabii wa Ngai amwĩrire anga nĩ woka thũ yakwa, tondũ nĩ arĩkirie kũmenya ũyũ mũndũ wa Ngai egũka no mũhaka akorwo na riboti, na riboti ĩtarĩ njega, tondũ ndangĩndehera riboti njega. Nake akĩmwĩra nĩ ndoka nĩ tondũ nĩ ũhĩtĩirie Ngai, nĩ ũraganĩte, nawe ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hau ũraganĩire rĩ, noho thakame yaku ĩgacũnĩrwo nĩ ngui. Mwathani agocwo. Ndirenda kuga ũguo, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, reke twĩkanie mĩbango mĩũru ũrabangĩte garũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga gũtindĩka mũndũ akue, tiga kũhinyĩrĩria mũndũ, tiga kwenda kũragana. No wage kũmũraga kĩmwĩrĩ, no mũrage ngoro. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Ngai witũ ena ruo. Baba yako na uchungu, anasikia vibaya, maana utosheki na baraka umepewa. Haleluya. Unataka baraka za mwingine, na sio baraka tu, unataka mpaka uhai wake. Akikufa utabenefit na nini? Haleluya. Nimekuja kuwakanya, nimekuja kufikisha hii message. Tigai kuragana, musiue, maana mahali utaua Bwana atahakikisha kama vile amefanya utapata hivyo. Wachana na kuua. Wewe uroraganĩte thiĩ maru-inĩ wĩre Ngai, haukuwa umejua na umejua, na Bwana atakusamehea. Bwana asifiwe. Na uachane na dhambi kabisa. Haleluya. Tondũ Ngai arĩ na hinya na Ngai arĩ na ũhoti. Mwathani agocwo. Ndoka gũkwĩra atĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ahabu arĩ mũthamaki wa Samaria. Mwathani agocwo. Na indo ciothe cia Samaria na mbeca cia Samaria noko ciandĩkĩtwo Ahabu, no ndaiganĩrire. Mwathani agocwo. Erirĩirie kamũgũnda ka mũthĩni, kamũgũnda ka mboga. Mwathani agocwo. Haleluya. Nĩkĩ kĩu kĩene wĩrirĩirie kĩratũma ũigue atĩrĩrĩ, Pastor Gladys no akuire nĩgetha njikarĩre gĩtĩ gĩake? Nĩkĩ kĩu wĩrirĩirie ũraigua mũrataguo no akuire nĩgetha ũkĩoe? Mwathani agocwo. Niko na uchungu wiki vile nimesikia kama ni hapa tuko Amerika. Bwana asifiwe. Amen. Watu wanafuta wengine kazi. Mwathani agocwo. Andũ marathiĩ magĩthianagĩra mawĩra-inĩ. Na tikuga atĩrĩrĩ, wona wathiĩ rũcio ngĩrĩ nĩ ũkũrĩhwo mũcara wake na waku. Mwathani agocwo. Ũrenda kuona nĩ ainũka na ndarĩ na kĩndũ na nĩ arathĩnĩka. Tiga gũtuĩka chombo ya Saitani, tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka ũũru. Mwathani agocwo. Gũtirĩ mũndũ hana ũrĩa ũngĩ. Andũ othe nĩ unique, na o mũndũ arĩ na kĩheo gĩake. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ndĩna experience nene mũno ngĩrorera bũrũri ũyũ wokire ũkĩrĩraga harĩa ũkĩingĩra ũkĩra Ngai wahe visa. Ndakinya bũrũri ũcio Mwathani ndigagũtiga, ndakinya bũrũri ũcio Ngai ngũtũra ngũtungatagĩra. Mwathani ndigatĩra nyũmba yaku warĩkia kũhĩtũka-rĩ ũgeciria Ngai nĩ mũndũ. Mwathani agocwo. Ũkanjĩrĩria iũndũ na maũndũ, ũkanjia kũgera ngero bũrũri ũyũ. Ngai nĩ arakarĩte. Mwathani agocwo. Ngai nĩ arakarĩte. Hingia mwĩhĩtwa, cokerera Ngai. Taikia maitho maku ũrore atĩrĩrĩ, ũbutithĩtie andũ aigana. Taikia maitho maku ũrore atĩrĩrĩ, ũnyarirĩtie andũ aigana. Mwathani agocwo. Ngai ena marakara. Wengine wanajifungia kwa nyumba, matioi megwĩka atĩa, hawajui wapite wapi, na sio ati hawajabarikiwa, lakini ulipata promotion ikawa ya kumaliza wengine. Ngai aromenina na atume ũĩcirie rĩa kerĩ na nĩgetha ũrũgame. Mwathani agocwo. We ũthiaga mawĩra-inĩ ũgĩthũkagĩria arĩa angĩ, ũgĩthũkagia license cia andũ arĩa angĩ, ũkiuga matikũruta wĩra. Reke ngwĩre, Ngai angĩgwĩciria ndũngĩrara. Mwathani agocwo. Nĩwe Ngai agakũhe ndũmĩrĩri ũgarũrũke. Ngai atanagwĩciria rĩngĩ, Ngai akũhe warning ũgarũrũke. Atanagwĩciria rĩngĩ, thiĩ mbere ya Ngai ũturie maru, wĩre Ngai akũrekere. Mwathani agocwo. Nĩ maita maigana wanateithio no ũkaga ngatho, no ũgacoka ũkoya mahiga ũkahũra arĩa magũteithagia. Ngai arĩ na ruo nĩ ũndũ wa maũndũ macio, tondũ ararigwo atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ndombire mahuana magarũrũkĩte. Mwathani agocwo. Ngai arokũhe kĩmĩtũmi ya kũgarũrũka ũcoke gwake. Mwathani agocwo.
ndukae gwitikira gutuika muteithia wa Saitani. Ta imagine mutumia wa Ahabu handu ha guteithia Ahabu amwire atiriri ona akorwo na bothi ni aregana kamugunda gakeri. Ithuĩ twina migunda miingi, ithuĩ twina utonga muingi, ithuĩ turi arathime. Amwirire atiriri thi ukira urie ni tondu ni nie ngukuhe mugunda ucio. Mwathani agocwo. No meciria mari eciririe ri eciririe atiriri ingieheria na bothu ri ni ndaikara wega. Tathikiriria gigituika kianjiriria gia kuhingurira mathina. Mwathani agocwo. Gigituika kiambiriria gia kurehe thina thiini wa mucii wao. Ngai agituma ndungata yake gwitwo Elija akimwira tathii ukore Ahabu ni hindi akinya mugunda-ini wa Nabothu nigethe ugwatire no tuike wake. Bwana asifiwe. Nake akimwira atiriri tathii umwire atiriri hau thakame ya Nabothu iranyuirirwo ni nguire noho thakame yake gaconirwo ni ngui. Mwathani agocwo. Kurwaga gutuika uguo kuri ithuĩ. Mwathani agocwo. Ona unginengerwo thino yothe ndingikuigana. No uritagia, no urinyotaga, no urihutaga, no uririragiria. Kaba kwiririria Ngai, kaba kunyotorwo ni Ngai, kaba kunengerwo ni Ngai kiria gikwagiriire, kaba guthurirwo ni Ngai tondu ni mwihokeku. Mwathani agocwo. Ndenda gukwira atiriri ndumiriri ino ina mwaki neri na ruo no ni ngwenda gukwira atiriri ni kuri Ngai matu-ini uria wakumbire uria warekire riri ndumiriri ikinyire. Muthamaki Ahabu akirwo atiriri ni urakaritie Ngai na riri ona mutumia waku ri towe wika ona mutumia waku ri hau no wakarirwo ni ngui. No ungithoma mandiko ni ukuigua atiriri mutumia ucio waninithirie Nabothu ri. Hallelujah. Ndikana ni urathikiriria mutumia ucio nari no hotire na hinya muingi muno ri ni undu wa kwirigwo ri ni undu wa kwaga gwiciria ria keriri aririrwo hau ni ngui na guoko gwake gugitigwo. Niguo na icũĩ cia muthamaki cia kurutaga uira. Uyu niwe mutumia wa muthamaki uria woragithirie Nabothu na akuira o haria Nabothu orageirwo. Mwathani agocwo. Ndigukwira undu munene, ngukwira banga tu mari urabanga wicirie tu uria ureciria. Nina ciana ciene thie kwago biu, nina ciana ciene. No ni ngwenda gukwira atiriri Jehova ari o gite-ini na ni atumire Pastor Gladys umuthe nigetha ukia gukanie, nigetha wirire, nigetha ugaruruke, nigetha utige gwika maundu mau moru tondu Ngai ndarakena. Ni tondu uronania atiriri nduraiganwo ni kiria Ngai arakuhe. Hindi yo tene muno ngererwo ri, hindi yo tene muno ri ndikuaniriri. Ndakorire mundu wa inaga nyimbo cia ndasi wetagwo CDM Kirato naugaga atiriri ati athire ariragio ni iratu agikora andu angi matari nginya na maguru magwikira iratu. Ndirakuria atiriri wi muhe mucii nduraraganja, wi muhe tubeza twa kuriha nyumba nduraraganja, wi muhe nguo niki urorio ciongi. Mwathani agocwo. Ngai ari na ruo tondu andu tikwaga ihinda ni ikinyu. Andu aria marathirwo, andu endi mbia, andu matangiteithania, andu matangiiguanira tha. No riri tutigukira, tukuhuha coro, tukwanirira, tumwire atiriri Ngai ari o gite-ini na Ngai ndatigite gwika wega. Mwathani agocwo. Niki kiragiria maitho maku marore kwi baba wanyu akugaire kiria kuigeire utigane na iria gairia riangi. Mwathani agocwo. Muraganaga niki? Ucemanitie micemanio igana ya kunina mwari wa thoguo, ucemanitie micemanio igana ya kunina muhunjio ucio ungi, ucemanitie micemanio igana ya kunyarira aria angi. Mwathani agocwo. Ndoka gukwira atiriri Biblia no yandikirwo nigetha tuthomage. Ndoka gukuhe example ngwire atiriri korwo Ahabu ni aiguire akirwo ni mutumia wake uria guguthie na akiamwira tutikuragana ndangianinithirie itura riake twana twatuikire ni tukuninwo niguo Elija mukinyiria ndumiriri. Ndaguthaitha mundu wa Ngai tondu thaa ciakwa ni guthira irathira ndukae gwitikira oninithie itura riaku no nithithie nyumba yaku ni undu wa gwitua riri kimenyi ni undu wa kuona atiriri totaronwo Ngai ndacungaga. Mwathani agocwo. Ndagutigana mandiko ndakwira atiriri Mathayo 6:3 rauga atiriri caria uthamaki wa Ngai mbere na indo ici ingi ciothe ni egukuongerera. Ndugeciria kuragana na aria mandabataga meciria mao ri magacaria uthamaki wa Ngai ri Ngai ni amongagirira.
na kĩrĩa ũtararĩ nakĩo rĩ rũciũ Ngai agakuhe tondũ wa gwathĩka. Mwathani agocwo. Cenjiai meciria ma kũmenana, cenjiai meciria ma wũiru, cenjiai meciria ma kũragana. To rĩrĩa ũngĩoya ihiga, to rĩrĩa ũngĩoya banga, no rĩrĩa ũthiĩte na thutha ũkĩhakaga mwarĩ wa thoguo ndoro, ũkiugaga ũrĩa mũũru, ũmũragĩte ũkamũnina. Mwathani agocwo. Mũndũ ũtindĩkĩte mũndũ wanyu ũkanda kũmũnina, Ngai arona ũmũragĩte. Bwana asifiwe. Koguo reke nginyie hau na ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩakwendete. Ngai nĩakwendete. Ndũmĩrĩri ĩno ndĩrenda gũkwĩra Ngai nĩakwendete. Oka gũgũkania nĩgetha ndũgakue, oka gũkwehereria thĩna ũrĩa ũbangĩirwo nĩ mũcukani, oka kũbuta meciria mau moru nĩgetha Jehova Ngai akũrathime. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ mũthingu, Ngai ndahana mũndũ, Ngai nĩ Ngai, negũtũre Ngai. Nĩ kaba ũngĩrũgama wĩke kwenda kwa Ngai. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ thiĩ na mbere, ona wamĩnyita gĩthomagira andũ kana ona kũndũ kũmathomera mere mathiĩ mathome. Athamaki wa mbere 22 kuma 1 nginya 25 mambe mone ũrĩa rĩrĩ kwĩrirĩria indo ciene gwĩkũru, macoke mone rĩrĩ kũragana ũrĩa gwĩkũru. Mũndũ aingĩria ndeto yo hakiri-inĩ ciake rĩ nĩakwambĩrĩria gũcenjia mĩthiĩre yake. Ngai arotũrekera. Ndĩrenda kũhoya na nĩgetha ndĩkie ndũmĩrĩri ĩno na ngĩhoyaga ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ gũkũ ndĩ America, inyuĩ mwĩ gũkũ Washington, Ngai nĩatwendete na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩtũgũkorwo na kesha mweri 25 tũtwarithie ndeto ĩno na mbere tondũ Mwathani araugire ikinyĩrio mũndũ wothe, ikinyĩrio mũndũ wothe. Ciana ciĩrwo iria iroragana, ciana ciĩrwo iria itathiaga makanitha, ahunjia merwo nĩo maroragana, matige kũragana to ũguo. Na ti hĩndĩ kwambĩrĩria rĩrĩa mũiguaga ngiuga andũ nĩ mahoya kinyume. Mũigua Jezebeli arire andũ mathiĩ mehinge kũrĩa na kũnyua na mahoya mohinga. Mwathani agocwo. Mũini wa rwĩmbo atũinĩra atwĩra atĩrĩrĩ, Ngai menyerera ngoro yakwa nĩ ũndũ wa andũ arĩa thũ ciakwa ndĩaga nao na nganyua nao na mareciria ndimenyaga. Mũndũ akĩgerwo ngero nĩ amenyaga, no kũrĩa kiragĩria gatigĩra Ngai. Rekei tũhoye. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakwambararia na twagũtĩĩa. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ũhoro ũyũ nĩ witũ ihinda rĩrĩ. Nabothu nĩakuire na Jezebeli nĩakuire. Mwathani kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ithuĩ twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmĩũkĩrĩtie nĩgetha tũtige kũragana, ũmĩũkĩrĩtie nĩgetha tweherie ũiru. Ngai ndarũgama ta ndungata yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũhere ithuĩ na mehia maitũ. Mwathani mehia ma ciana citũ na bũrũri witũ. Mwathani hakiri ici njũru ciothe twabuta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twathagathaga hakiri cia andũ aku na nĩgetha madaibati njĩra ĩyo magũcokerera mũthamaki wa thamaki. Ũmatherie nĩ tondũ wĩ Ngai. Rekereria hinya waku, rekereria ũhoti waku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũikare ũrĩa wendaga na twĩtũrĩre ũrĩa wendaga. Watũmbire tũkũgocage Mwathani. Mwathani rekereria andũ gũcaria ũthamaki waku na nĩgetha ũmongerere ona ũhingũre njĩra cia irathimo ciao. Nĩwe wĩna cabi Mwathani. O mũndũ nĩ unique Ngai na thĩinĩ wake kwĩna ũtonga mũnene. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twakũnengera bũrũri wa America, twakũnengera bũrũri witũ Mwathani na mabũrũri marĩa matũthiũrũrũkĩirie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mwathani ririkania andũ aku, nĩwe mwene indo ciothe na we nĩwe mũgai. Mwathani ndahera ithenya-inĩ rĩa harĩa hothe Ngai kũreka mũgambo ũyũ ũkinye kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha andũ magarũrũke, nĩgetha andũ macenjie, andũ matige kũragana, matige kũmenana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ndahoya ithenya rĩa atumia. Niwe wombeire Adamu mũtumia nĩgetha atuĩke mũteithia. Baba wa matu-inĩ nĩtwarega ũmbi ta ũyũ wa mũtumia ũgwĩtwo Jezebeli, nĩtwarega ũmbi ta ũyũ mũthamaki wa thamaki warĩa mathondekaga maũndũ moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ũgoci tondũ wĩ Ngai, amũkĩra gĩtĩo tondũ wĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani tũmbĩre ngoro njega, tũmbĩre meciria mega, tũcenjerie mĩkĩre na mĩcirĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rathima studio no mũthamaki, rathima ndungata yaku, muongerere mũgambo, anyongereire mũgambo nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri ĩno. Muongerere Ngai wa matu-inĩ hinya na ũhoti waku na ihoya rĩake reke rĩkinyanĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku. Hallelujah. Katwĩkĩrĩrwo rwĩmbo. Ngai wa muoyo amũrathime. Hallelujah.
finest records. Pacific Waves TV. Nenyuge na nenda Shiaraya Pacific Shewa ikeno Pacific Waves Radio. Togoragia Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Woko ne Pacific Waves TV.